maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Akombori magana merĩ gwĩkũra kuma ũgwati-inĩ wa nyũmba ya ngoroba 5 ĩrĩa yonanĩtie dariri cia kũmomoka thĩ nĩguo Kiambu. Akristiano kũririkana gũtandiũrwo na gũkua kwa Yesu kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Mwaho wa mbunge ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũrũrũmũra ndereti ya ũgayani wa indo cia mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday kakũnyita ũgeni metha-inĩ ya mohoro. Twakena mũno nĩ wegũcagũra ceceni ya Inooro TV na maya nĩ mahinda marĩa tũgũkorwo tũkĩmenyithia marĩa mothe matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko na Wangari wa Macharia njĩtagwo Ken Owakuraya. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ Akristiano thĩinĩ wa thĩ nĩ manyitanĩire kũririkana gũkua na gũtandiũrwo kwa Yesu Kristo thigũkũ-inĩ ya Jumatheru. Etĩkia marokire icora-inĩ rĩrĩa rĩcoraga mbica ya magerio marĩa Yesu Kristo agereire mbere ya ambithĩtio mũtharaba-inĩ. Etĩkia bũrũri-inĩ maugĩte moete kanya ka mambura maya kũhoera bũrũri na atongoria rĩrĩ President William Ruto ndũmĩrĩri-inĩ yake ya Jumatheru orĩtie a Kenya moe mweke ũyũ kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Njenga wa Boini wena riboti ĩno. Kiroko Jumatheru mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yuma kuo etĩkia kanitha itiganĩte marokire icora-inĩ rĩrĩa rĩcoraga mbica ya magerio marĩa Yesu agereire mbere ya ambithĩtio mũtharaba-inĩ. Kũhĩtũkĩra nyĩmbo na mahoya makeririkania marĩa Jesu agereire akuĩte mũtharaba. Na nĩ ngwenda twaranĩrie na mũthuri wĩ haha twĩre mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ we rĩ ũrakũririkania atĩa na bata wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na Akristiano angĩ nĩkĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ important mũno harĩ niĩ ndĩ ta Mũkristo. Nĩ tũrahoya mũno kũgĩe na thayũ nĩgetha bũrũri ũyũ nĩ ũgereire maũndũ maritũ mũno gwa kahinda, na koguo nĩ tũgekĩra mũthenya ũyũ tũkahoera bũrũri mũno. Koguo nyĩmbo icio tũraina nĩ cia gũtũririkania ithuĩ Akristo ũrĩa tũgũo nĩ gũikara na mahoya marĩa tũrahoya onamo nĩ magũtũ-guide nĩgetha tũthiĩ tũkĩrikagĩra makĩria thĩinĩ wa Ukristo witũ. Mũthikabu wa kanitha wa Katoliki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo orĩtia Kenya na atongoria moe kanya ka mambura maya kũhunjia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Kulipiza kisasi tit for tat. It's not a good direction, na tunaomba sana ya kwamba viongozi wetu wasituelekeze kwa njia hiyo, kwa sababu Kristo anatushindia maisha na maisha ya milele ya kwamba tusilipize kizazi kama vizazi kama hivyo. Tuishi kama wa Kenya kwa namna moja. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ a Kenya, President William Ruto augĩte thirikari yake ĩrĩ mwerekerai-inĩ wa kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire, oho akĩmoria mahũthĩre Jumatheru kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe. I invite all Kenyans and all our friends throughout the world to join Christians in celebrating this eternal assurance of hope. I hope we shall all find and share inspiration from this season of miracles. God bless you all and blessed Easter. Sincerely, William Ruto. Nake baba mũtheru Pope Francis mũthenya ũyũ wa Jumatheru orĩtie atongoria a makanitha gwĩthema na gũcangĩra harĩ kũgayania kanitha, akĩmera maiguane nĩguo gũcokia mwĩhoko wa Akristiano kũrĩ kanitha. Aramithi hwaĩ-inĩ mbere ya mũthenya wa Jumatheru, baba mũtheru aracereire njera ya ciana ya La Casa del Marmo na gũthambia oho magũrũ torĩa ũkoragwo wĩ mũtugo wa kĩambĩrĩria kĩa Bathaka. Aracokire kũnyitanĩra na magana ma etĩkia, makadino na athikabu igongona-inĩ rĩa mitha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga
Wabui. Di strategia o di cortesia. No Akristiano miena ngũrani ya bũrũri nĩ maririkanĩte itadiũrũ rĩa Yesu Kristo na njĩra itiganĩte etĩkia makĩũrio gũikara na thayũ na kũhoera bũrũri. Kaunti-inĩ ya Nyeri icora rĩrĩ rĩtongoretio nĩ mũthikabu mũnene Anthony Muheria ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Gatano gatheru eri muthenya wa kuririkana mitandiuko na kunyamario kwa Yesu Kristo. Kristiano othe handu thi ya Roma makiririkana muthenya uyu. Kaunti-inĩ ya Nyeri mutaratara uyu utongoretio ni muthikabu munene Anthony Muheria. Mathiũrũrũkĩte matũra-inĩ ma Classic, Gangarithi, Kamakwa na Mũmbi magithathayagia na wĩnyihia munene. Matitikite mutharaba o mundu agicuranagia maria mũrũ wa Ngai agereirio mbere ya ambithĩtio mutharabai-inĩ. Na kuo kaunti ya Kiambu kanitha-inĩ wa St. Anne's Muthure etĩkia mambĩrĩirie njĩra ya mutharaba kuma thaa thita cia muthenya gũkũ makiririkana matĩna 14 marĩa Kristo agereirio kuma gũcirithio nĩguo atuĩrwo akuwe mutharaba nginyagia harĩa ambĩirwo na agĩkua. Waikumi nĩ twaririkane Yesu nĩ arutirwo nguo na agĩkĩrwo njohi ndũrũ. Ririkana muoyo wakwa, Yesu nĩ aconokire mũno nĩ njaga ĩyo na thĩna ũcio waimire waganu-inĩ waku, naguo ũrũrũ nĩ ũndũ wa ũkoroku waku. Yesu nĩ ndahera mũno waganu wakwa, ndeithia njikare hingo ciothe ndĩ mũtheru ikĩro-inĩ ciakwa cia muoyo na cia mwĩrĩ. Baba witũ ũrĩ igũrũ kumio. Kaunti-inĩ ya Mombasa na kuetĩkia mathiũrũrũkĩte barabara cia taũni magĩkinyũkagia makinya mothe ma gatano gatheru. Haha nĩho etĩkia maririkanĩtwo gũikarania na ũrũmwe na thayũ o hamwe na kũgĩa na wĩtĩkia amu Kristo atongirio mĩnyamaro ĩno nĩ ũndũ wa mehia mao. Ndio tunaosema upendo wa Kristo. Kristo hakufa msalabani kwa ajili yake. Amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Akatuokoa katika utumwa wa shetani. Rĩu etĩkia metereire gũkũngũĩra kũriũka gwa Kristo mũthenya wa mwambĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mũthikabu munene wa kanitha wa AIPCA hamwe na utongoria waguo bũrũri-inĩ nĩ ũmenereirie na njĩra nene ahũthĩri a nenda kũgerera mũtambo wa TikTok kwagĩra wĩtĩkio wa kanitha ũcio gĩtĩo na njĩra ya kũgarũra nyĩmbo iria mainaga na kũgathĩka cia ndaci mũinĩre-inĩ ona mũkinyũkĩrie-inĩ wao. Mũthikabu kana thikabu munene wa kanitha ũyũ Frederick Wang'ombe augĩte arĩa maremathĩra ngumo yao akũgerera waro ũyũ mabatie gũtiga orĩo matanacokerio makinya marumu ma kĩwatho. Charles Gĩkuga Kariuki nĩwe aratarĩria. Kwa ihinda rĩu kanitha wa AIPCA ũkoretwo ũgĩathana ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria mũinĩre makinya ona gwata ũcanjamũku wa etĩkia nyĩmbo-inĩ cia kũgoca ũkĩgarũrwo nĩ ahũthĩri a nenda kũgerera mũtambo wa TikTok na kũhumbwo ũthiũ ũngĩ mũgarũ na mĩtaratara ya kanitha. Mũtugo ũyũ ũrarakĩte ũtongoria wa kanitha ũyũ na rĩu wĩhĩtĩte gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa marawaũra nguo kũgerera mũtambo wa TikTok. Rĩrĩa kũina singing our song ikagarũre gatuĩka rwĩmbo rwa ndaci. This is bad. If there is something we can condemn, you cannot tell me it is only in AIPCA
tũngĩkĩrĩrwo maũndũ ta macio. Mũinĩre wa nyĩmbo ciao ũrahũthĩrwo ũru kwĩharĩra ngumo kũrĩ ahũthĩri a nenda arĩa maraũra nyĩmbo ciao nguo cia ũgoci na gũcihumba mĩrũri ya nyĩmbo cia ndaci, ndeto ĩrĩa ĩhĩngĩcĩte arĩa matangĩhota gũthutũkania wara ũyũ, amu mwĩkĩrĩre na muonere wa nyĩmbo ici wĩkĩirwo ithabu na gũtwarana haha kwa haha na nyĩmbo ici cia ndaci, no hinya gũcithutũkania. Arĩ maũndũ mathoni mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ maraina nyĩmbo cia kũgoca Ngai, gũkagĩa mũndũ ũngĩ nake ũngĩ ũkagũthũkia. Anake arĩa nini na airĩtu arĩa nini, gitĩrai kanitha witũ, nĩ tondũ na ithuĩ tiga kanitha witũ wagitĩrirwo, ũmũthĩ ũyũ tũtingĩũkorete ũhana ũguo hana. Koguo na inyuĩ mũrũe mbara ya kũgitĩra kanitha witũ kũrĩ thũ iria ciothe ingĩenda kũnyarira na gũcambithia na gũconorithia kanitha witũ. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mambura ma Easter, atongoria a kanitha wa AIPCA nĩ mamenereirie gĩkundi kĩa arĩa marathũkia nyĩmbo cia kũgoca rĩrĩa ahunjia na etĩkia a kanitha ũyũ maragoca na kũingĩria nyĩmbo itarĩ cia kũgocithia Ngai. Hii kitu hatutitaki tena. Maraina rwĩmbo no marareherwo rwĩmbo rwa ndaci. Kũu nĩ gũtũmena kũnene mũno na kũu nĩ gũtũhũthia mũno. I don't know these pastors sigai kũina nyĩmbo cia makinya. Just do away with it. Reke itũine nyĩmbo citũ, reke itũine the praise team, akorwo nĩ tũkũina tuinĩra. Tondũ twakiinĩrwo makinya tũkagarũrwo tũgagĩtuĩka kĩndũ kĩngĩ. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Frederick wa Ng'ombe augĩte ũũ nĩ kwagĩra kanitha ũyũ gĩtĩo. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ kĩama kĩnene gĩa kanitha ũyũ Supreme Board, arĩa oho marauga kanitha ũyũ ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria gũtunga watho wa kanitha nĩguo kũhotithia gũtwarana hamwe mĩbango-inĩ yao rĩrĩ makoretwo maiguanĩte na kũiguithania. Supreme Board, kwa sababu ni nyinyi mnakutana tengeneza katiba na mambo ya kanisa hii, mkiangalia hao watu wote kama bishop na wafuasi. So I want to urge you that as we continue, kindly we are going to unite, na ndio tutafanya maneno kubwa. Kanitha wa Idi nĩ ũĩkaine na ũrĩ ngumo ya kũinĩra Ngai na kũgoca matekũnoga, ũguo harĩ andũ macokete gũkobia mũinĩre wao na kũingĩria rwĩmbo rwa ndaci, ũguo gũkĩrĩkana nĩ kũnyararithia kanitha ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na twambe twĩkĩrie oro hanini nĩtũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Aina gimeno no ikarire muno wena gakane kanini ongerera ngima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega. Nĩguo gũkũhotithia kũgũra buroti gũkũ Top Care, nĩ twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citũ ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma nĩ tũthiĩ inde mũtwara kũrĩa andũ aya marĩ. Oh yes, gũkũ Top Care twauga booking nĩ 50 na mo mathogora rĩ nĩ gũtinangia tutigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Tũcerera Ruiru kana ũtũhorera thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Ndamenyanire na Zani na matinaikaria title D. I recommend
teach us to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited twina brotisha 50 by 100 matu farafaraine ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagika 15 kuma Matu town. Thogora ni ngiri 299 na no urihe na mieri 3. Gora umuthi citanathira. Site visit ni o muthenya wa gatatu na Jumamothi. Kwa uhoro makiria tucerera wabici-ini citu Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kurigania na Quickmart Supermarket kana uhure thimu 0711082526. Zani Properties Limited kuigithia na tiri tigote. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita 2 kumaramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance orehana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twena Vines Garden Georgia Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri 100 balance orehana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ororingi ugukira niguo gethe Peter ugiri urenda ikare hakuhi ndaguthaitha tikiro ndumwe. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Orege ni twacokereria kanitha na atongoria uteti ni mathiete na mbere na kuruta mawoni mao iguru rigie mubango wa miario ya kunina ndugamano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro. No kanitha enyitiriire miario o yothe yagirirwo ni gutongorio ni wendi wa kuhuthiria a Kenya thogora wa muturire niguo mahote kwirugamirira. Gathoni wa Jehia ena ripoti eno makiria. Kuma riria President William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga manereire mubango wa kunina ngucanio iria ciacungagiriria mirurungano gukoretwo na ndugamano igi uria miario ya uiguithanio yagiriirio ni gukinyanirio. Kanitha onayo nditigitwo na thutha hari kuruta mugambo wayo wigie mwerekera wa bururi. Kanitha irenda gote kumakania uria miario gutwarithio na mbere mafataro ma muingi matongorie. Siasa yetu tunaomba ya kwamba iweze kuelekeza wananchi kwa mahitaji wanayohitaji katika maisha yao, na hasa sana yaweze kutuelekeza kwa kuweza kuwahudumia wenzetu. Sisi kama Wakenya tuwajali wenzetu. As a church, we are praying that the dialogue will be found, and above all, it is not a dialogue to look for positions. It is not a dialogue to drum for other leaders to be included. In fact, the church does not support the Nusu Mkate issue because we had the government of Mheshimiwa Uhuru Kenyatta and the opposition was swallowed, and we all know what happened in this nation. There was nobody to talk about for mwananchi. Magathiririe ikinya ria atongoria miena yeri ya kuhe miario kanya na kwamba kuhoreria wagagu uria urambiririe gutamba bururi-ini. Kwa hivyo siasa tunaomba isiwe ya kwamba ndiye inayotutenganisha, bali ya kwamba iwe ni siasa inayotuweza kutuunganisha sisi kama Wakenya.
hatuna budi, lazima tuunganike. He looked at the suffering Kenyans, those people we had begun to lose lives, we were losing business, and the image of the country also was not very good in the international community and even to the other countries. No nao atongoria thirikari ya Kenya Kwanza manyitireire uria president endekithirie nganja ciothe itwithanirio bunge kurumirirwo oguo. Sisi President William Ruto has given us a memorandum to create an office called Leader of Official Opposition. So Raila angoje hiyo sheria tupitishe kwa bunge, aingie kiti yake inaitwa Leader of Official Opposition, so that he'll keep government in check. Sasa sisi waje hasa tukorogane bunge. Sababu rais amesema hiyo maneno ikuje bunge, waje ikuje bunge, na sisi kama wabunge tutafanya kama sisi pia si rais. Mwaho wa Azimio ni uraniriire abunge aria makaurugamirira miario-ini ino, naguo mwaho wa Kenya Kwanza utanyitwo gukagia na gikaro wa keri kiumia giukite kwanirira aria makaurugamirira. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Thani Wanjihia. Akombori 200 aria maraikaraga nyumba ya gorofa 5 itura-ini ria Thindegwa Kiambu ni mathitwo guthama narua thutha wa nyumba ino kuinama na kwanjia kuhorokera. Aikari mathitwo guthama niguo kwehereria ugwati-ini riri honge iria irumboyanagia na miako kuma kaunti ya Kiambu marenjera gitumi kia nyumba ino kunyegenya kuona yarikirie miaka 10 mithiru na ndiri yakorwo na thina ungi. Charles Gikuga Kariuki niwe rataria. Kunyegenya kwa nyumba ino ya gorofa 5 itura-ini ria Riri ria Thindegwa Kiambu nikuo gutumite akombori othe 200 aria maraikaraga nyumba-ini 40 gwathwo guthama niguo kweherera ugwati. What we have decided for the safety of the tenants, we've reached a decision in conjunction with the developer and the other security teams that are here, that all the tenants should vacate the houses today to prevent any incidences, while our engineers who are on the ground are investigating to find out why the building is sinking, and we should be able to get a report of what is causing this problem in the next day or so. Nyumba ino irerikana yarikire na ikianjia guikarwo miaka 10 mithiru na ndiri hindi iri yakorwo na thina otiga hindi ino mbura iraurire na irathingithia itugi cia nyumba ino, uguo iranjiriria gwatuka na mwena umwe kuhorokera. Engineer who was involved in this project was also present, and they have also been able to give us their statement. From the county, Kiambu County side, we do have the approvals for this development. This development has been in existence for the last 10 years. Brighton Wekesa arutaga wira wa guthamia indo cia nyumba agitariria akoretwo agithamia akombori aya kuma maheo watho na mukana wa guikara guku mbili, tukiwahamisha watu kutoka huku mwingine tukampeleka kwingine. Sasa tumekuja hapa, hizi nyumba kukiraki zimekiraki sana, yani zimepasuka kabisa, na hata juzi tukikuja ilikuwa inajaribu kama ina sink. Sasa tukauliza madam, wakasema mchanga inapita chini. Hata ukienda pale kwa nyumba yenyewe ndani imegiraki kukiraki. Walianzia juu, kuna wenye wanatoka wakienda kuja sehemu hii, kuna wengine wanaenda sehemu nyingine. Sarume Muthoni newe CC wa migunda miako na mifango ya uthii wa nambere kaunti-ini ya Kiambu akiuga mahurirwo riboti ya nyumba ino kwegega na orio makinyitanira na honge ciothe cia kuramata miako na hamwe na mwene mwako uyu maratua itua ria guthamia muingi nyumba-ini ino ya Riri niguo mihango ya kumithurima ithie na mbere. Our focus mainly has been on the buildings that are coming up. To ensure that the buildings have got proper documentation and to ensure that the developers that are constructing right now are complying with all the requirements of building. Eventually we will also move to structures that like this that have been in existence for some time, because our intention is to ensure that all developments
and all the buildings in the county are actually safe for the occupants and for the people that live in those houses. Kurumirira kumomoka kwa nyumba mahinda kwa mahinda kaunti-ini ya Kiambu ni gwathugundiro gikundi kia unyitaniri wa honge iria iramataga miako niguo kunyabara uria mihango ya waki wa manyumba iratwarithio na mbere kaunti-ini ino, na kamiti ino ya mwanya ndiri irarikiriria mihango yayo, uguo mari na wira muritu wa kuruta kuona o uria kurakia niguo kuraturaturwo na gwakwo manyumba maingi, kuona Kiambu nikio kiraro kia aingi aria marutaga wira mucii munene wa Nairobi. Handu-ini ha Inoro TV kuma Thindegwa kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoĩ ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kiranzi, hakuna story moto kwa hii joint. Nyama tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Nyitage ni ogeni gwaku mucii na Kopia. Wigurire mucere wa Kopia, shukari wa Kopia, njahi cia Kopia, kamanda ga Kopia, kana ndengu cia Kopia na thogora mubacirire mambura-ini maya ma Easter. Itindo ici na ingi nyingi kuma gwa Kopia agent uria gukuhiriirie. O download Kopia app, ucerere kopia.co.ke kana utuhurire thimu kugerera 0709 339 000. Ririkana, wagora kuma Kopia nitugukinyia mashinani hatari marehi hari icigo makiria ya 50,000. Kopia, maisha rahisi. Niwiriragiria kugia mugunda wina miti migima. Haisop Properties Limited turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici ni broti cia 50 by 100 na cie kundu kwega muno gwa gwaka mucii. Broti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farms kwina mai ma borehole na thitima ciikuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cie hakuhi na Rami. Broti turakwenderia thogora mubacirire wa 649,000. Ndukareke mweke wa kwigwatira mugunda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Nakuru kuri namba 21404. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able to sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication,
and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Smoke cream coat nitaka microwave coat. No naga ko kageri go take 60 days. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Anileta kigokona neguo we na niĩ tuhonoke. Uyu ni mwiri wakwa uria rutitwo ni undu wanyu. Ekagai uguo mundirikanaga. Ni rugano rwa Golgotha ruria rucanjamuraga roho wa kwirutira na kuhanira. Mwere mati uria mareka. Ni mambura ma Bathaka. Ni tukungũire na nyĩmbo cia kũgoca Jesu Kristo. Jesu, tukwethete muno. Thinema. Kaĩ mũtakumenyaga ndĩ nyũmba-inĩ ya baba witũ. Na tugereki twa gũthomithia na kũhe twito tũnini mwĩhoko. Gĩkombe gĩkĩ kĩhandĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ. Ĩni, gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere. Nĩtũcokanĩrĩre kanini ona kanene. Tũine. O gũkũ kwa Inoro TV. Yesu amefufuka. Kerana tutengere ginya kũrĩa iharo-inĩ. Mathako ma mahenya ma atengeri matakĩrĩtie mĩaka 18 na mĩaka 20 nĩ mambĩrĩirio mũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, na kũrĩa mahenya matiganĩte matengerirwo gĩkĩro-inĩ kĩa athaki matakĩrĩtie mĩaka 20. Mwena wa anake Andrew Kiptoo niwe hotanire akĩrĩkia ihenya na ndagĩka 7 na thekondi 56, nake Clinton Kimtai arĩkia arĩ wa kerĩ na ndagĩka 8 na thekondi 2. Nake Nancy Cherop ahotire ihenya rĩa airĩtu akĩrĩkia ihenya na ndagĩka 9 na sekondi 8, nake Joylyn Chepkemoi arĩkia arĩ wa kerĩ na ndagĩka 9 na sekondi 16. Maya maracokereria rũciũ na arĩa makarĩkia marĩ namba 1 na 2 nĩ makegwatĩra tigiti wa mathako ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa makaharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Zambia. Na kukimbia na kushinda na mwenzangu. Huko tunaangalia Ethiopia peke yake. Nilikuwa na injury kidogo but Mungu ameniwezesha mpaka nimekuwa position 2. Nashukuru Mungu sana. Kitu yenye na promise Kenyans naenda kufanya mema huko. Naleta medal. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Tucemanie thaa 3 mũtũũri na njĩra ya ciĩko na wagano wa macari njĩtagwo Ken wa Crown. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Tucemanie mathaa ma thaa 3 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa True Story.